icio ciĩ Nairobi mwena ũyũ ũngĩ opposite Kahawa ward nĩ ward ya Kĩũ ward ya msimu ya wetagwo Zack nayo Kĩũ rĩu ĩnyitane gũkũ kwarĩ Bosnia kũu andũ makuo nĩ maĩ mũno nayo mwena ũyũ ũngĩ ha immediate roundabout immediate nĩ Mwiki ward kwa mũndũ wetagwo Dona MCA madam wetagwo Dona. Haya Kahawa nĩ ward ĩkoragwo Kiambu. Kahawa nĩ Kiambu. Haya 44 Kahawa ward ĩ Nairobi. Okay. Ĩkanyitana na Githurai ward. Nayo rĩu woka mwena ũyũ ũngĩ hena Kahawa Wendani ĩyo ĩ Nairobi. Kĩũ ward hau Bosnia hau ũguo thoko ĩyo ya Mũiganania. Kĩũ nĩ Kiambu rĩu. Kĩũ nĩ Kiambu. Na Mwiki ward. Mwiki ward nayo nĩ Kiambu. No utananyitana na Mwiki ward ri haha uronire ningi hathario ni agency makidemonstrate haraka office cia governor ri cia county ri hetagwo Clay City Clay City iyo nayo ĩ Nairobi Kasarani koguo riu mihaka iyo ri ona guti mundu menyaga horo wayo wega uri yagayanirio no uguo niguo Nairobi na Githurai ko ikarite uguo niguo kuhana. Haya sawa sawa kawaidira mheshimiwa karibu sana. Asante. Niki giathire na mbere Githurai muthenya wa Tuesday kiumia githiru hindi ria andu marekirie gwika maandamano ma thayo. Thank you. Kiuria kiu njuritio ni andu aingi muno na ndambeirie kiuria kiu o rucini rwa Wednesday thimu iria ciaingĩire haha nĩ thimu nyingĩ muno niki kurathi Githurai wi thayo we wi sawa nginya ciari ito ria makeiguire masaka maigua ni mĩrĩ komete Githurai maigua ni andu kuma magana meri matatu ikuringana ria mundu akiuga he mundu uga 20 ungi akauga 50 ungi akauga igana ria 50 ungi akauga meri sirakinya matatu koguo ni rake imagine aciari megicagi mena andu makorwo Githurai ni rake imagine andu ria moka Githurai o muthenya biashara thimu ria mekuhura getha ma confirm matanambia guka biashara na utiari kwega kajuga utiari kwega na niĩ ngwamba na kuga ũngĩnjĩtĩkia ingĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ ũmwe ndĩ MC wa Githurai tondũ Githurai nĩ gwathiũrũrũkagio nĩ timu yarĩ ho ya itaga anti finance bill timu iho yathiũrũrũkaga andũ magĩcainaga okorwo ndwenda finance bill caina nĩgetha tũthiĩ petition tutware petition tondũ gũtambĩte ũkamĩrũrũngano nĩ kwarĩ na maũndũ macio ma gũtwara petition niĩ ndarĩ ũmwe wa gũcaina ngiuga niĩ ndĩ MC wa Githurai ndenda gucaina bill yo ndikahituke toni ani ndarorete hakwa tondu agikorwo he mundu ukorwo akuhiririe Wanjiku na mundu wa kawaida ni MCA na ni ndona mathina mari andu aitu maragerera ngacoka ngathie finance bill ona ko ndiikire MP ndiagete kumuchambua wega ri ta uria MP akimichambua tonu wa mihitukia ri maundu maria ndonete gatagati wa finance bill yo ri ndonete megutuhinyiriria makiria na ti uru ukona finance bill toro utie fururi ndungi wake utari na finance bill every year ona account ya Nairobi tuhitagia finance bill every year no he maundu maria mekiritwo thini wa finance bill yo twita fururi wa Kenya tutikinyete hau tondu koro no twende muno kuruta magoti nigetha fururi witu ukure no twende muno gukorwo tukiongererwo arimu tukorwo tondu atariu ni ndio mwakuga Githurai primary ndi na arimu akuigana ndio mwakuga Githurai primary utira irathi cia kuigana no ndio mwakuga Githurai ward ni turabatara farafara no twende mbeca cia kuruta mawira macio no the timing was not good at all bearing in mind ni turari na floods na andu maratweka affected muno koguo kumarehera bill wengi ya gutuma macoke muhuko makiria maniko manina koguo ni ndahituki ndacainite ngauga ndingenda hituke na nga support Gen Z muno na njira ne tondu umwe ndina Gen Z nyumba mwanake wakwa form 4 ya mukuru koguo akuhiriria hau ha Gen Z na nino wake wa ndithiete muno ono ko ne ngiumite ndi mirinio koguo ri njuge ni nda support ga horo ucio na ndiracokeria president wa bururi wa Kenya gatho ni kuregana na finance bill na kumihundura no ri muthenya ucio tondu ndi moragirwo guku Nairobi ni kunjurugano ciambiriirie andu maigira parliament na andu aria mokaga na kana Gen Z iria yokaga Nairobi yageire Githurai Kiambu maumire kuu magioka Thika Witeithie Juja Ruiru moka manyitanite na rucini ru makinya Githurai na tondu na oni moi na ni mukenete ni ateti Githurai niyo center ya siasa ni mambire kuhura roundabout ciganona makiuga ntwakinya Githurai twathi Nairobi na makihituka magioka Nairobi koguo na andu aingi monekire magioka na Thika road
nĩ tondũ ũrĩa hambire gũkorwo na gĩcanjama Githurai andũ aingĩ monaga andũ acio othe ta mauma Githurai no andũ maumĩte matũra matiganĩte na nĩkĩo nginya gũkũ gwitũ gwatuo tondũ Nairobi nĩ gwatuirwo city assembly ona ndaragũra nĩ waheshimiwa we nĩ andũ aku mokire tondũ rĩu monaga andũ acio nĩ arĩa maumire Thika Road ũguo magĩcoka hwainĩ no nginya mangĩambire bado kũ mark time Githurai hĩndĩ ĩyo mara mark time Githurai-rĩ githĩ gũtiatiga koragana Nairobi githĩ matiatiga maingĩra parliament na matiga andũ amwe nĩ mambia gũkua na ngari cia borithi cia cinwo koguo magĩthiĩ na Thika Road-rĩ marĩ na mentality ya rĩrĩ tũtirenda kuona ngari cia borithi na ndiũ kana nonete video ya trend ngari cia borithi cia hurwo na mahiga Githurai sikiora barori Mariamu icio ciao makiora na hau gacagaca-inĩ ya kũhũra ngari cia borithi na mahiga-rĩ nĩ macinire ngari ĩmwe ya borithi rĩu ndakũhe ũhoro wa mathaa ma hwainĩ some minutes 7 na niĩ tondũ ndakĩrĩ o Githurai-rĩ twambatire ngoroba igũrũ empowerment house wĩta mũtongoria nĩ wendwo gũkĩnyitana na ngĩthiĩ kwanja kũrora kũrathiĩ na nĩ mahũrire thigari no thigari iria mauga ciatigĩtie twendi ndirĩ na ũma wa thigari twendi nĩ thigari iria ndonire cikĩhũrwo nĩ thigari ithatũ na nĩ mahũrire mũthigari ũmwe nginya akĩrutwo nguo agĩtigwo na boxer na nona Githurai-rĩ enyitanĩte na Kahawa Barracks Kahawa ward ĩno ndakwĩra-rĩ ya mheshimiwa etagwo Uticas-rĩ mũkiri-rĩ enyitanĩte na Kahawa Barracks kau koguo kuu jeshi ĩha nĩ merwo thigari nĩ ciahingĩrĩrio ngari cia borithi nĩ ciahũrwo na mahiga nĩ macina ngari ĩmwe na thigari nĩ ciahũrwo what do you expect koguo thigari iria ciatũmirwo Githurai niĩ ndirĩ ndona ũguo niĩ ndanerorera thinema no niĩ ndirĩ ndaigua mĩcinga ta ĩyo marĩ na mĩcinga ĩngĩ ya rithathi nginya tũkĩmaka tũkĩrigwo haiya gwathiĩ atĩa niĩ personally ndonire andũ atatũ makĩgwa mũndũ akarathwo nginya hau madam ũcio etagwo Irimũ arathirwo nda niĩ ndonire hau nginya mwanake ũngĩ arathirwo akĩgwa hau koguo niĩ ndonire andũ already atatũ nĩ magwa na ngĩmenya Githurai nĩ gwathũka tondũ mĩcinga ĩrĩa mokĩte nayo nona etagwo general purpose machine gun karubosa ngando icio cietagwo kũu nĩ DJ Afro icio koguo rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gwathũka biũ rĩu andũ makĩanjia kwĩra inũkai niĩ ngĩanjia nginya gũtext andũ forum-inĩ cia Githurai forum-inĩ cio na kũhũrĩra andũ thimũ andũ hingai mawĩra inũkai ti kwega Githurai ti kwega na andũ othe makĩhinga mawĩra andũ makĩanjia kũinũka koguo niĩ ngĩthiĩ nyũmba gũkoma niĩ ndatigire Githurai ti kwega na mũndũ wothe wathire toro mũthenya wa Tuesday ũtukũ wa Githurai athire toro akĩmenya Githurai nĩ njũragano na Githurai gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ macaka koguo niĩ rũciinĩ ndokĩra thimũ iria ndahũragĩrwo ngerwo tũraigua andũ makuĩte twendi ngamwĩra no okorwo ti twendi nĩ makĩria nĩ ndĩramera ũguo no okorwo ti twendi nĩ makĩria tondũ nyonire andũ atatũ magwa na rithathi no cirarĩra na nĩ ciarĩra almost 30 minutes ciarĩra cirumanĩte thutha koguo-rĩ mũndũ wothe wokĩire rũciinĩ Githurai ũngĩamũririe nĩkĩĩ Githurai kũhana angĩakuire nĩ mĩrĩ kũu akorwo niĩ ngĩthiĩ gũkoma ndĩ MC nĩ ndigire mĩrĩ ĩtatũ wĩthĩ-rĩ no ndiakĩmenyire kana nĩ akuũ kana ti akuũ tondũ nĩ makĩrathwo ndora nĩ magwa rithathi ciarĩire ikĩrĩra ũtukũ mũgima kana nĩ kwa mathaa ciarĩire ũtukũ mũgima ciarĩire gwĩkinya kĩndũ thaa ĩmwe na 45 hau-rĩ nĩ kwahorerire ũkĩhorera no rĩu gwakĩa niĩ ona rĩrĩa ndahingũrire mtandao ngĩona andũ 57 gũkua Githurai niĩ ndonire nĩ ma ngĩikaraga ngĩona andũ arĩa makuĩte Githurai kũringana na arĩa monetwo nĩ 150 kĩndũ ngĩikaraga ngĩona 272 koguo niĩ ndambire rĩu kũmenya rĩu ndahũrwo thimũ ngarigwo ngũheana information ĩrĩkũ actually na gavana wa Nairobi nĩ ahũrire thimũ kũnjũria anake aitũ hameta anake tondũ tũkorwo na timu ya ngasi Githurai ĩrĩa yacinire Sakaja Cup na gavana akiuga nĩ ekũmathondekera kĩharo kĩu gitũ gĩtuĩke stadium koguo nĩ aiguaga nĩ anake yake anake aitũ nĩkĩ mesawa ngĩmwĩra rĩu niĩ kũringana na ũrĩa harĩa ndakinya no nyambire gwĩka investigation na thiĩ thuthurie ngũhe riboti njega koguo rĩu andũ othe manjia kũhũrĩra thimũ ndamera reke nyambe nduĩrie ũguo ndoire makinya ndambire kũingĩra thibitarĩ iria ciĩ mwena wa 44 ngĩingĩra Karimoni nĩgetha menye tondũ mũndũ wothe angĩrathwo egũtwarwo thibitarĩ okorwo ndanakua na okorwo nĩ akua egũtwarwo city mortuary mũndũ wothe wakũragwo na mada nĩ city mortuary ũguo nĩ ndambire kũingĩra Karimoni ngĩthiĩ ngĩrora ngĩona gũtirĩ record gũtirĩ mũndũ ũrehetwo either mũgurarie kana mũkuũ ngĩingĩra St Mary Hospital ĩyo mwena wa Githurai 44 ngĩkora nĩ kũrathire mũtumia ũmwe
arathondekwo aratumwo ngurario cia rithathi na arainuka ngĩingĩra roundabout hospital mwena wa 44 ngĩkora nĩkuo nĩgũthire mũndũ ũmwe no rĩu ũcio rĩ arĩkia gũtumwo ngurario cia rithathi rĩ erwo eterere aheo ndawa rĩ ndagĩtarĩ akiuma ndamũkorire tũtoĩ kana nĩ gũpanic kana nĩ mbeca agire no ndahotire kuona na management ya thibitarĩ roundabout na ngĩmera in case okorwo nĩ ndawa aragire angĩcokera na ngĩra andũ mĩtandao-inĩ mũngĩra mũndũ arathondekeirwo roundabout arathiĩ angĩkorwo nĩ mbia aragire nĩ acoke aheo ndawa nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmũteithia ngĩingĩra St John's Hospital ĩrĩa mwena wa 44 kũu ngĩkora acio nĩo maracivĩte andũ aingĩ tondũ maracivĩte andũ 11 St John's Hospital utuko cia received andũ 11 mena nguraro ciake ciothe nĩ rithathi ciothe nĩ nguraro cia rithathi na thĩinĩ wa andũ acio 11 nĩ mahotire gũtreat andũ atandatũ amwe makĩoywo nĩ andũ ao magĩtwarwo thibitarĩ citiganĩte matiamenyire kũrĩa andũ ao mamatwara no atano marĩ in a very critical condition ta mũirĩtu ũcio wĩtagwo Irimũ tondũ arathĩtwo rithathi ya nda ũcio wa mĩaka 16 arathĩtwo rithathi ya nda he mũtumia wakoirwo buroti athambagiria indo nja wa buroti ainamĩrĩire rithathi kĩingĩra spinal cord ĩgakumĩra na gũkũ rĩu acio nĩ andũ marĩ he mwanake rĩu ndakwenda ndonire akĩrathwo hau ha iratũ ndonire handagio thamaki na iratũ ũcio nĩ rĩu nĩ kuona wona nĩ agwa rithathi ndũngĩmenya kũrĩa auma tondũ nĩ nyingĩ rithathi ciraigwo ũkaigua nĩ yagũtha ngari ũkaigua rithathi ĩngĩ nĩ yagũtha bara ũguo rĩu hena andũ atano marĩ in critical condition magĩribayo nĩ St John Hospital Thika level 5 no makinya Thika level 5 makĩrehwo Kenyatta National Hospital maregwo nĩkĩ nĩ mũkũmenya gĩtũmi how do you way thibitarĩ ĩkarega kuoya mũrwaru thibitarĩ ya mũingĩ ĩkarega kuoya mũrwaru rĩu ngwĩciria nĩ tondũ rĩngĩ nĩ monire ta gũkũrehwo andũ aingĩ mũno na rĩngĩ ndwagĩra nĩ kinya Kenyatta thibitarĩ nĩ yakinyire handũ ĩkiuga ĩkĩandĩkĩra marũa kaunti ĩrũgame ĩmenye ũrĩa ĩkũwaive bill cia andũ arĩa mekũrehwo ĩtondũ nĩ maingĩha ngwĩciria rĩu no korwo nĩkĩo gĩtũmi haya ndacokire ngĩrũga mwena wa Kiambu Githurai mwĩki kũrĩa kwĩna thibitarĩ cia hakuhĩ nĩ ndaingĩire Penda Hospital ngĩingĩra Warazo ngĩingĩra Focus na kũu guothe ngĩona gũtirĩ incident reportetwo na gũtirĩ mũndũ mamũkĩrĩte either nĩ mũgurarie kana nĩ mũrage ngĩingĩra police station kwĩna Mobi police station ngĩingĩra kwĩna Kibo police station kwĩna Hadio na kwĩna station police post ito ya Githurai 44 kũrĩa itathire nĩ kũu Mobi ndiathire nĩ thimũ ndahũrire guothe nĩ kũgeria kũmenya tondũ mũndũ angĩũragwo nĩ thigari cimũtwaraga mocarĩ ta police station kana police post he mũndũ mũtwarĩte harĩa ndakoire matwarĩte mũndũ mocarĩ nĩ police post ya gwitũ mwena wa 44 moire mwanake ũmwe warathĩirwo mwena wa gwakwa hau Kenya mpĩ kuagĩra arathĩirwo hau akĩrathwo rĩu mwĩrĩ wonekaga rũcinĩ ũcio nĩ watwarirwo city mocarĩ ngĩmenya kendige gũtigĩra hau tondũ tokorwo nĩ aroyagwo nĩ jeci icio cia kũu atanatwarwo borithi atwarwo city mocarĩ ũkiuga ũthiĩ kuo gĩũka nginya city mocarĩ na mũthenya ũcio wa Wednesday na ithuĩ twarĩ na budget twahĩtũkagia thĩinĩ wa kaunti ũguo ndokire ngĩhĩtũkĩra assembly ngĩhĩtũkia budget no rĩu ngĩona tondũ nĩ ngũthiĩ city mocarĩ nathiĩ Kenyatta Hospital ngĩra MCA mũrata wakwa wa Riruta etagwo MCA Kĩogora ngĩmwĩra tondũ no akĩmenya thiĩ na Ngai na kaũmbũni gĩa kũndia mbeca ndwara city mocarĩ ũcoke ũndware Kenyatta Hospital noguo nĩguo twekire na twakinya city mocarĩ ndagirie na superintendent wa city mocarĩ wa Njohi na tũkĩaria na Wanyongesa attendance ũrĩa otagĩrĩra andũ hau na makenyonia rekondi ngĩmenya niĩ ndoka kũmenya nĩ mĩĩrĩ igana ĩrehirwo gũkũ ũtukũ wa ũkĩa ũmũthĩ rĩu twĩ Wednesday makĩnjĩra mĩĩrĩ ĩrĩa yarehirwo gũkũ ira nĩ mĩĩrĩ mũgwanja makanyonia rekondi ibuku ngĩruta nginya ibuku niĩ ndahumbũragio ibuku actually ndogire nginya bisa na video icio nĩgetha ndũmĩre andũ aitũ a Githurai nĩgetha rĩngĩ tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa tũikarĩte ngĩona andũ arĩa marekondetwo nĩ andũ 7 arĩa moragirwo Nairobi magatwarwo unknown na mũndũ ũmwe ũrehirwo rũcinĩ rũu nĩ police post ya Githurai kĩa 44 mwanake ũcio ngĩthiĩ nginya kũu ku identify ngĩona mwanake ũcio ena t-shirt ya red na akĩandĩkĩtwo unknown ũkoguo mũndũ ũrĩa ndaonire atwarĩtwo city mocarĩ nĩ mwanake ũcio na ngĩikara hau city mocarĩ almost 5 hours tũikaire hau mũno na family ĩrĩa yokire city no nginya tũikare tũke tuone kana hena andũ moka kũrora mĩĩrĩ yao nĩgetha tũmenye nĩ ma andũ nĩ moragĩtwo family ĩrĩa yokire city mocarĩ no family ĩyo ĩmwe ya mwanake ũcio na nĩ Taita nĩo mokire na makĩ-identify mwĩrĩ wao na makĩingĩrwo wega ũgĩtiga gũtuĩka unknown
ũgĩkĩheo marĩtwa family. Family members ngiuma hau ngĩthiĩ Kenyatta niĩ ngĩthiĩ Kenyatta ndeciragia nĩ andũ 5 arĩa maheirwo ribaro kuma St John no ndakũria Kenyatta nĩ andũ 15 tondũ kũigua kwĩna andũ metwaragĩra andũ ao mũndũ rĩngĩ agurario koya ngari ũkamũhanyũkia Kenyatta ũguo Kenyatta ndakũria andũ arĩa matwaretwo kũu nĩ ngurario nĩ andũ 15 na othe nĩ ngurario cia rithathi othe nĩ akuma Githurai othe nĩ nacio nĩ Githurai acio 15 Okay. acio 15 ya Githurai na othe nĩ ngurario cia rithathi koguo rĩu ũkinyanagia na hau ndahotire gũkorwo na information ngĩmenya so far andũ arĩa magurario Githurai nĩ rithathi icio ciothe nĩ andũ 15 rĩu ndahota kũmenya na ndathi Kenyatta no ũtagĩkorwo kwĩna angĩ matũrĩ thibitarĩ ingĩ citiganĩte no ke ũrĩa ũkuĩte nĩ ũcio ũmwe ndona city mortuary unless mĩrĩ nĩ ĩroragwo ĩgakuo kana ĩkahithwo ngĩra andũ aitũ ũngĩigua mũndũ wothe ũrauga ndarona mũndũ wao kana mũndũ ũrauga ndarona mũndũ maraikaranagia neighbor kana family ĩrakirĩmu mwana wao nĩ oragirwo tũripoterei nĩgetha tũhote kũmenya kana kwĩna mathĩna twĩnamo na Kawaithera MCO wa Githurai ndeto ici cia gwaku andũ anga igana magananga kĩũguo ciumire nako ndeto icio ndakora na kone nĩ woragia Wednesday rũcinĩ itathiĩte kũu guothe ndathire rĩ nĩ ingĩakũire nĩ andũ magana tondũ rithathi icio ciathũkaga nyingĩ mũno no rĩu nĩ ndathire ngĩthiĩ ũguo ndathia police post na police station nĩguo confirm rĩ manjĩraga atĩrĩrĩ kukufa wanaweza kuwa hajakufa wengi kwa sababu risasi mingi zilikuwa zinaenda juu zingine zilikuwa rubber bullets zingine zilikuwa blank ilikuwa ya kuistua watu watoke wa disperse yao vijana kwa hivyo inaweza kuwa haikuua lakini iliumiza sio ndio guys irajera lazima ikuwe iliumiza kuumiza tukatai kuna zinaenda juu zikirudi chini zinaumiza no leo corona ni woragia na niguo ndakwira ingiakwira ni andu aingĩ makuite no uma wa horo ni ati as for now nginya muthi uyu kande we mwe yakuire aratiare na tuhe family pole data MCA tuhe family pole na arĩa maguraria ndĩ mahe pole na ndĩmendithie kuhona kwa na ihenya mũrĩtu ũcio nĩ ekirwo operation ĩgĩtuĩka successful tũtiria kwaria na MCA wa Mwekidona tondũ twacemanirie ũtukũ ũcio wa Wednesday na MCA wa Mwekidona na wa Kĩũgũ twatiganaga kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ tondũ no nginya tũngĩendie kũmenya nĩ information irĩkũ OMCA nayo ya kuma police station rĩu Kawaithera rĩ kuma hĩndĩ ĩyo Githurai gũkoretwo atĩa kuma hĩndĩ ĩyo Githurai nĩ gũkoretwo na thayũ no thikũ ta 3-4 thutha ũcio Githurai nginya wĩra ndwarutĩkaga wega tondũ Githurai nĩ mũciĩ wa biacara na nĩ andũ mendete Githurai twendete thayũ na nĩ twendete kũruta wĩra Githurai biacara nĩkuo number 1 we are business oriented no thikũ 3 kuma hĩndĩ ĩyo gwĩkinya kĩndũ Friday wĩra ndwarutĩkaga wega no rĩrĩa ndetirwo show ya Inoro nĩ Jeff na Nyox ya Hagaria na ngĩtarĩria ngira andũ ũrĩa kũhana na ngira andũ ũngĩkorwo wĩna iguĩte mũndũ atarona mũndũ wao na ngira nginya Inoro FM tuhei handũ open platform open kana namba nigetha mũndũ aigua he mũndũ atarona kana he mũndũ ukuĩte kana family ĩrĩa andũ wao tuka report na nginya ũmũthĩ ndiye ndĩraigua ũngĩrora ũhoro ũcio kama gwekĩkire Tuesday no ũmũthĩ nĩ Tuesday nĩ 1 week andũ a BBC mokire nginya Githurai kũgeria gwetha mĩĩrĩ ĩyo na ningĩ mera ndikũhota kũmũhe ũhoro wa mĩĩrĩ ingĩrai mwĩtherere gũkĩra ũto no ũkorwo kwĩna mĩĩrĩ hithĩtwo kũu kana ekora na nĩ mwathiũrũrũkire biũ hwaĩ-inĩ nĩguo manjĩra tũtinona ũndũ tũraigua riboti ya mũndũ ũmwe ũkuĩte ngĩmĩona nĩyo ndĩ nayo andũ a media nĩ mokire mũno kũu Githurai o ũrĩa ũrona media ĩgĩcera mocarĩ thibitarĩ ĩkũrora andũ arĩa magurarire arĩa moragirwo noguo ihũrĩte Githurai no nginya ũmũthĩ ũyũ tiga mũtumia ũmwe tũronire akiuga ndarona mwana wake na no twende kũmenya ũhoro ũcio ũkinyĩte ha mũtumia ũcio nĩ ũraugire ndarona mwana wake tũtirĩ tũraigua mũndũ ũngĩ wagĩte mwĩrĩ andũ angĩ marauga family yao mationa mũndũ tũtirĩ tũraigua mũndũ ũngĩ ũkuĩte haya Kawaithera icio nĩ ikinya hau nĩ wa supportaga Gen Z na nĩ wa supportaga finance bill ĩgwe finance bill nĩ yaheririo nĩ President William Ruto ona ndona tũkĩmuramura ngathĩti twĩna Njoroge KRA kuoya magoti na watho wa tene ũrĩ o hau we hama gũsupport maandamano kamũreke ngwĩre atĩrĩrĩ ũndũ wothe ndwagaga opportunist nĩguo na gũtirĩ ũndũ mwega kana mũũru wagaga mũndũ ũratake advantage ona nĩguo tuĩkaga gĩko kĩrĩa ũthiaga gũte kĩara nĩ irio cia mũndũ ĩmũgũrũkithe ndĩthiaga kũrĩa hau koguo kĩndũ gĩothe gĩkĩaga gĩkĩũru gĩtiaga mũndũ ũra benefit na nĩkĩo ndakwĩra ona andũ aya maugaga nĩ macaka nĩ mĩĩrĩ
ndoko no andũ arĩa makĩendaga ona thaa ici thĩinĩ wa maandamano maya ma Gen Z makĩambia maandamano maya ma Gen Z makĩambia gũtirĩ mũndũ ta macopotaga nginya president ũcio nĩaugire maheo wĩyathi meke maandamano kanitha magĩsupport Gen Z ona nĩtonire Sunday magĩthiĩ gũthoma makanitha-inĩ andũ a business community nĩo mamaheaga maĩ magĩka maandamano koguo gũtirĩ mũndũ ta supportaga maandamano maya unfortunately ũguo ndaigua mũkiuga mũgĩthoma mũkĩmũramũra magathĩti mĩkora ĩgĩtake advantage ya the following maandamano he mĩkora tũtikũhenania tuge bũrũri witũ wa Kenya wĩna anake na airĩtu mathomete mena maratathi mena degree matarĩ wĩra no gũtiagaga nao arĩa makoragwo maikarĩte ũguo matirĩ wĩra na nĩ maregire kũruta wĩra makoragwo makĩenda kũiya indo ciene acio nĩo matekĩra advantage na makĩingĩrĩra maandamano ma Gen Z na maandamano handũ ha gũkorwo me maandamano ma kũhoya kĩrĩa marenda magĩtuĩka nĩ maandamano ma gũthũkangia indo na kũiya indo cia andũ na andũ nĩ maiyirwo mũno na gũtirĩ gwekwo maandamano Nairobi gũkoneka hathara ĩrĩa ĩrona kĩrita rĩrĩ thĩinĩ wa maandamano marĩa mothe manekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rita rĩrĩ nĩguo kũraiyirwo indo nyingĩ mũno kũrathũkangio indo nyingĩ no for the first time assembly ĩraingĩrwo assembly itũ ya Nairobi ma TV maraiywo indo cirathũka kũracinwo kwa gavana kũracinwo ũngĩrathire ũbangano kũgũtirĩ nduka ĩratigirwo ũguo nyũmba ya Uganda nduka ciothe iraiywo andũ maraiyagwo kinya yani it was worse na ndikwenda hau ndikiũĩ tona rĩu andũ arĩa rĩu ndakwĩra matekaga opportunity na advantage no muone andũ aya nĩgetha tũmarugamĩte gwĩka atĩa tũgwĩka no ndiũ kana anyita tũranyita mũno ndeke tũingĩria haha nĩgetha tũhote ĩtũngĩratha ũmwe kana erĩ mũciari nĩ ekwĩra mwana wake ndũgathi maandamano so you never know no mĩkora nĩ yekire ũru nĩ kũingĩrĩra maandamano marĩ ma thayũ ma anake aitũ a Gen Z na niĩ ndĩra wish na nga hope na harĩ korwo Gen Z ndĩkwĩingĩrĩrwo nĩ ateti na rĩ tondũ ndĩraigua hanka rĩu nĩ gũgũthondekwo kĩama hau nĩho rĩu gũthũkĩra na rĩ korwo no twĩkaga Gen Z o itũ ũguo tũmenyage aya nĩ anake aitũ na aya nĩ watirĩrĩ bũrũri aya nĩo marĩtũrũagĩrĩra rĩrĩa gũkũ ũndũ tũtarenda rĩrĩa bũrũri gũkũ ũndũ andũ matarenda Gen Z ĩkaria na ĩkaiguĩka no the moment ĩkũingĩrwo nĩ ateti mambie kwĩrwo gũthondeka kĩama rĩu nĩ gũthũka aya ndenda tũhũmũke nĩgetha ũgĩe na kahinda ga gũkunda tũmaĩ no atĩrĩrĩ MCA ka Waithĩra yes maandamano maya me kũndũ guothe bũrũri-inĩ na maandamano maya niĩ ndarora makorwo mena thayũ gũcoka gũthũka thutha-inĩ kwanjagia na thayũ thutha-inĩ wacoka ũkagĩa ngũĩ itakĩ kana nĩ borithi mokaga kũgita kana nĩ andũ cio ndĩraigua maretwo mĩkora mokaga gũthũkania twĩna Njoroge tuona haha kũrĩa Eldoret nyanake iranĩirwo mĩũthĩ ya macembe mĩtĩ ya macembe magitĩre taũni ĩyo ũngĩona ta wĩta mũtongoria ndĩta mũtongoria na ndĩta mũtongoria ndĩta thayũ na wĩta mũyuthi tondũ nĩnda kana ndũkĩrĩ no ndikĩrĩ mũyuthi ũguo ndĩrathiĩ 43 ndũrĩ mũitekutanie ndĩta mũtongoria tena mũndũ endete thayũ ũhoro ũngĩaga kũrorwo wega Kamau ũhoro wa Gen Z ũngĩaga kũrorwo wega no ũtuĩke nĩguo ũndũ ũrĩa ũkũrehe ũkabira thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũtarĩ woneka nĩkĩ angĩkorwo Eldoret nĩ meka ũguo nĩndaiguĩte kamũhuhu handũ Gĩthumo Gĩthumo atiĩkaga nyamũ ĩno ya bunge la wananchi nĩndĩronire ka video gĩtrendi makiuga atĩrĩrĩ maandamano maya mathondekeirwo kũma Gen Z Central na ithuĩ twagoma maugaga tũrathũkia indo ciao na matiũka gũthũkia indo citũ ũkona rĩngĩ hena andũ me thirikari-inĩ marenda gũsupport nyanake cigũkorwo cigĩthiĩ opposition ya Gen Z ikanonyita na kwathiĩ ũguo gũgũtuĩka atĩrĩrĩ o tribe rĩ ĩgitĩre andũ ayo na o tribe rĩ ĩna andũ arĩa genuine Gen Z genuine matarenda kũrĩhwo mbia matarenda kũhakwo matarenda gũkorwo marenda kũrũĩra bũrũri koguo gwakinya hau ũkuona atĩrĩrĩ tribe nĩ cienja kũnyitana kũhũra tribe iria ingĩ makiuga nĩ aya koguo niĩ no nyende kuga ta korwo atongoria aitũ no metĩkĩre korwo no mamenye nĩkĩ tũkorwo nakĩo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtha ũrĩa tũkorwo naguo korwo no mamenye no mahote kũmenya ũrĩa mangĩhold maũndũ maya ma Gen Z marũmbũiyo wega manyitĩrĩrwo wega na mamenyererwo mũno matikarũge mĩhaka nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo wĩna thayũ na nĩkĩ atema ngwĩre na tondũ nĩ ũkũnjũrĩte nĩkĩ kĩratũma nyende gũsupport itana support finance kengwĩre Kamau nona ũmũthĩ ũyũ tũrĩ kwĩna mwana wekire form class 8 ndaraingĩra form 1 ũmũthĩ ũyũ
Wabici yakwa MCA Tonia, wabici yakwa nimehingũraga weekdays every day. Turehagĩrwo ciana hau, cibatie gũthiĩ kũingĩra primary, nĩ cikinyĩtie mĩaka, no citingĩhota gũthiĩ. Mũciari ndarona nginya mbeca cia kũgũra uniform. Ta njĩra mũciari ũyũ wanja kũmuongerera mbeca okorwo nĩ kairĩtu enako, okorwo nĩ ciana nacio atĩ nĩ wamuongerera tax. Indo ciothe cikwanja gũkorwo na goro. Indo iria arahũthĩra cikwanja gũkorwo na goro. Indo cia ciana ciake iria marahũthĩra cikwanja gũkorwo na goro. Nuona mũciari ũcio nĩ kũmũnina na mũnina. Floods ĩno natũtigire floods ĩno ĩratũkorire bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ. Kwĩna andũ matarĩ maracoka mĩciĩ yao na nyũmba ciao. Nginya Githurai iyo yakwa. Kwĩna andũ makuirwo nĩ rũĩ rũu rwĩtagwo Gathagara. Magĩthama, magĩthiĩ gwetha gwa gũikara. Matirĩ marona ũhoti nginya ngiri icio 3 matirĩ marona cia gũcoka kwao. Na no nyende kuga nginya mbeca ciraheana ngiri 10 ciraheana nĩ thirikari. They mahũthĩrie channel njũru mũno. Mbeca icio ciakoririe andũ aingĩ matafektirwo nĩ floods. Ko nĩ kwahũthĩrwo channel iria ciagĩrĩire. Ta iria twahũthagĩra ta rĩu niĩ ndathiaga ngetha mattress ngaheo ũguo mattress ngathiĩ kwĩ gavana ngamwĩra he irio. Ndikana wanyita. Niĩ ndathiaga door to door nyũmba ngauga mane aheo mattress. Ngero ũyũ we ndũkandĩkwo. We matoro wĩna ha gũkomera reke ũtige kũheo. Na ndahotire kũhe andũ aingĩ mũno mattress Githurai na ngĩmahe irio. No nĩ tondũ ũrĩa andũ maĩ na mathĩna. Ndũkwaga mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ niĩ ndiaheirwo niĩ ndionire ciaheanirwo no gũtingĩaga. Angĩkorwo andũ matirĩ mahota gũcokereria nyũmba ciao thutha wa floods rĩ. Finance nĩ mbere ndoka kũmanina. Haya. Ũreciria nĩ andũ marĩki. Ũreciria nĩ andũ aigana mena pro box. Magũrĩte maũndũ ũcio athiaga akarĩithia kana agatũa indo cia mũgũnda agathiĩ akahingũra buti akenderia handũ. Rĩrĩa amwĩra nĩ arĩrĩhaga pro box almost 100k every year. Mũndũ ũcio ti kũmunya mũnya. Koguo finance bill ĩno nĩ kuongereire poverty thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ ha kũrehe uguni. Aya twambe twĩkĩrie twacokeria tũgũkĩrora budget yanyu rĩu mũrĩ ta county ya Nairobi na project ciaku kũrĩa Githurai. Twambe twĩkĩrie mwĩroreri studio twĩna Mheshimiwa Mwangi Kawaithera MCA wa gũthurwo nĩ andũ a kũrĩa Githurai Roysambu. Wathurwo na kĩama kĩrĩkũ mũnene? Ndathurwo na kĩama kĩa UDA. Wĩ wa UDA? Ũrĩ wa UDA? Ndathurwo na kĩama kĩa UDA Kamau. Ũracokeria atĩ? Arĩ ũroria. Twambe twĩkĩrie. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
njĩtagwo Jane Keiro Golden Voice na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811*271#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Thengio mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa studio twĩna Mwangi Kawaithera MC wa gũthurwo kũrĩa Githurai thĩinĩ wa itũra rĩa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Tũtanathiĩ budget ya Nairobi na mĩbango ya nyuka Kawaithera rĩ hena ũndũ ngwenda ũclarify nĩ andũ aikari a Githurai kana nĩ ehĩtũkĩri macongoiranire na borithi muthenya wa kerĩ? Nĩ othe nĩ arĩa mahĩtũkaga magĩcoka kuma kwao na bado nĩ kwarĩ na agency ya Githurai ĩihũrĩte o Githurai tondũ nĩ hĩndĩ magĩkinya mũciĩ kuma maandamano taũni na magĩkinya mena mathũngũ. No reke ngwĩre tu anake a Githurai na ithuĩ tũgeretie mũno, especially niĩ nĩgeretie mũno gũcenjia Githurai na anake a Githurai, na thaa ici nĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũigue Githurai nĩ kwa reformire. Ona ũngĩũka nginya stage anake arĩa maihũragia ngari nĩo mahataga bara na magatheria, na ũngĩhĩtia wĩyo thimũ nĩo makanyitaga nginya mũici. Ona wĩici wa thimũ nĩ wathirire Githurai. Nĩ tũgeretie gũcenjia anake aitũ mũno, na nĩkĩo ũronire nginya ndĩragĩrĩire kũingĩra ũhoro wa mũbira, ũhoro wa ground, ũhoro wa sports, nĩgetha tũrehe anake aitũ hamwe twathiĩ mĩbira, twathaka team 304 thĩinĩ wa Nairobi, twathiũrũrũka Nairobi ĩno yothe na imwana, tũrathiĩ atĩ makĩria ma imwana 1,000 kana hakuhĩ 2,000, tugathi mĩbira tukauma ũtukũ tukainũka Githurai na ndũgiwa mũndũ watunyo thimũ kana mũndũ waiyo. Iyo nĩ ĩrakorwo Githurai nĩ tũrakorwo tũtwanja kũgĩa na thayũ na tukiuma hau ũhoro ũcio wa macaka na haro ya borithi na thigari. Ithe wiki ndĩathira no nyende mũthiĩ na mbere na ũkorwo mwĩ open in terms of kũheana handũ raini andũ mangĩmũkinyĩra makenda kũ report, tondũ no tũrenda gũkinyĩra kũmenya atĩrĩrĩ kana hihi kwĩna andũ moragirwo magĩkĩhithwo. Thengio Kawaithera ndĩ na SMS ya 2248 harĩa mandũ magira information. Neke tũingĩre gwaku na tũkũingĩra gwaku na thĩna ũmwe. Joyce arĩconikĩria maĩ ũguo nĩ ũkũũĩ conikĩria araria atĩrĩrĩ ndemuna nĩ ciũire maĩ rĩ nĩkĩ conikĩria gũtarĩ maĩ? Nĩ njũĩ nĩ maĩ na no nyende gũtethereria hau njĩre andũ nĩ ngoragwo komiti-inĩ ya PIK na nĩ tũthiĩte nginya ndemu-inĩ hakuhĩ ciothe iria cirehe maĩ Nairobi, tũthiĩte nginya Sasumwa, tũgathiĩ ndemu iria ciothe irehe maĩ Nairobi nĩ tũthiĩte. Na rĩrĩa kwaura nĩguo ndeciragia rĩrĩa kwaura atĩ maĩ mabatiĩ gũkorwo maingĩ mũno, no maĩ makoragwo na process ya gũthondekwo na kũriricwo na gũkinyĩra mũingĩ, na ndũngĩongerera maĩ unit tondũ ũngiuga nĩwongerera maĩ ũkuongerera ĩyo nĩ process ingĩ gũthondeka, wongerere mĩberethi, wongerere tondũ population nĩ nene. Nĩ maũndũ maingĩ twathomire na ngĩona ti ũguo twĩciragia, na nĩkĩo ũronire thirikari ya county na thirikari ya national manyitanĩte ũhoro wa kuongerera ndemu ĩngĩ na gwaka ndemu ingĩ nĩgetha tuongerere maĩ, tondũ rĩu piping ĩrĩa yarĩ kuo ya kuma tene rĩrĩa twĩna population nini no yo ĩkuo, koguo na tũngĩongerera maĩ atĩa tondũ ndemu nĩ ciaihũra megũkinya o marĩa makinyaga ĩtananyita. No Githurai no nyende kuga na njĩra andũ a Githurai tũkoretwo na thĩna wa maĩ na ti Githurai yothe, nĩ Githurai kuma Sonic gũkinya 44. Na niĩ thaa ici ingĩposti ũndũ wakwa haha posti ũndũ nĩ ndĩreka thĩna ũrĩa ngoragwo naguo Githurai na ndĩra ũrakoretwo wanyita thĩinĩ wa mweri ũmwe tu no maĩ. Ũngĩũria andũ a Githurai nĩ megũkwĩra angĩkorwo he mũndũ tũheaga basarĩ wega na mũtaratara na kĩharo-inĩ nĩ Kawaithera. Angĩkorwo he mũndũ heagwo irio cia kaunti kana agetha irio, niĩ njethaga irio nginya kwĩ arata akwa, agetanĩra kĩharo-inĩ nĩ Kawaithera. Angĩkorwo he mũndũ ũrathondeka bara hau atekwenda kũmenya nĩ Kawaithera. Na gwitũ thĩna ũrĩa ndĩ naguo Githurai nĩ bara icio nĩcio ndĩrenda kwamba gũthii nacio. No rĩu maĩ ndamenya kwari na thĩna wa maĩ ta kahinda ka mweri ũmwe na nĩ Githurai kuma mwena wa Sonic kwambata nginya 44, maĩ marĩa maumaga mwena wa Zimmerman. Maĩ macio maumaga mwena wa Zimmerman no nyende gũthereria andũ a Githurai. He project ĩrathondekwo nĩ MP witũ, MP Mwafrika ya footpath. He andũ arathondekera andũ ha kũgera harĩa Zimmerman hau. Contractor ũrĩa wokire athia gĩcimba agĩthũkania mũberethi witũ, nĩ mũberethi mũnene. Hau niho thĩna witũ wambĩrĩirie. Contractor erwo athondeke mũberethi akiuga ndarĩ na mbia.
kaunti ya Nairobi watana makiuga matie na indo icio to ni wathukia actually ni ndambithie gucoka muhuko kugura indo imwe tukiamba tugicokia mai ito ni ndirarehe andu mararehe na mai maya maragithurai na Kahawa West maragithurai na Kahawa West no ri muno ni Githurai tondu riu Fred umite ugerete Kamiti Road ucio niguo heaga andu acio mai thutha ucio twarekia uthondeka thina ucio ni tondu wa biacara iria andu mendirie mai makiona ni kwagirira siasa Githurai turia nime andu aria mendaga kwendia mai na andu a siasa mareka siasa njuru ona kabaike siasa ngira ndweke siasa ya mai tondu ni atumia acio ni ko maria uru ni kuitwo ni kirumi ona kana family yaku tigeke siasa cia mai Githurai ni matumania tugithukirie muferedi munene muno distance ndaihu muno kundu turenjirio tukona muthenya na andu a Nairobi water na turona nginya haria mai mathukiirio na turahotire connect na tuheagwo mai Tuesday thiini wa Githurai mwene tuheagwo mai Tuesday na Wednesday makahigwo Thursday no andu ni aira Friday ntwamahire mai tondu Friday nigo twatestire marikia guthondeka ntwatestire tuone kana mai macio ni megukona thina na tukihe andu wega riu tweteire Tuesday na Tuesday yakinya andu a Githurai tukorwo tutire na mai hau turanyitana ithuĩ ni andu ametete maandamano nani ngera andu a Githurai tutigũikara rĩguo rĩngĩ andu ni bata ma guthondekera mai turanyitana nao tondu gutingĩka ma internet na tukatest na andu a siasa aya tuingire ru county yothe ya Nairobi twi mwaka mweru wa thirikari uranjirie ira mweri 1 Julai budget ino murahitukirie roiga atia kuri andu a Nairobi okay o mwaka ni kuhitukagio budget na budget hitukagio ya kurutira andu a Nairobi wira neguo na unfortunately kejuge Nairobi in terms of collection ya besa na maundu ma budgeting kwina maundu matathire magirire tari mweri no financial year ni athire no maundu maingi mabangitwo last financial year matire mareko ona matire marekeka ginya form cia basari twaheanire last term na sivati kuheana ni budget ino yathira ndika nwanyita tutire twaheana seki ni ciandikirwo cikiharĩrĩrio no gutire mbeca actually ni cia expire riu seki icio ni kwa expire uguo na tukiheo riu seki icio tukubidi ciandikwo seki ingĩ ni Hathara maita meri uguo na tutire twahotera andu forms cia second term ikuringana na twamerire tondu twairia andu turi mahea basari every term koguo ni ukuona hena maundu maingi muno makwamite ni tondu wa mohoro wa budget no ni tura hope uguo turona gavana itu akiuga ni ya mbeca ni ogania mbeca nyingi 13 billion na rikorwo mbeca icio ni cikuota kuruta wira ciagire budget ini mwaka utanathira ni tutigakinya mwaka ni guthira rathira na maundu matire marekeka mbeca ni gucokira acokio undu ungi njuge hau ha budget ithona tugithondeka budget MCA ta MP athondeka budget ni eragwo ni wongererwo milioni cigana NCDF ini MCA ndari kigina yake aigagirwo ati akero thio rute wira MCA kiriekaga tari guku Nairobi MCA wothe aya wa project imo o mwaka itagwo WDF ukero project yaku tukiuka twakwire budget yo 17 million that ni 23 million no ti 23 million ati MCA akamiona hari eri kana ona ciringi ona emwe ni njuke njuge atiriri gwakwa ri 23 million cia kwandira cieke atia ni ndenda guthondekerwo bara tau ni wakwa ni bara tondu nicio cina thina muno gwakwa na ndirenda kwamba gwakwa he kundu kwaura ciana cithi ya cukuru kwaura ciana cigatira cukuru to mbura ni to wakire bara eni no thino ciothe twareheirwo ni riri ni NMS asa hesi wasiekagirwo Githurai hĩndĩ ya NMS mokire makieja magitiga mathukia bara citingĩgereka magitiga matĩri nginya kwĩna mama hũru maigana ũũ bara gatagati atĩ nginya nduthi ndĩngĩgera ngari ndĩngĩgera ona ndamba guthondeka bara na WDF yakwa ndĩramba ngacoka drawing board-inĩ ngarekebisha mahĩtia nĩgetha thondeke tau ni WDF yakwa ya mbere ndathondekire bara ngĩkĩra rami kuma Soniki kuharũka nginya harĩa kĩanda ũgĩthiĩ na rũriĩ no yambire yatumire twambe tuhũthĩre mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ kwamba gũcokera ciwe ĩyo yekĩrĩtwo tondũ mekĩte baibũ nini cia 225 tũgĩkĩra 450 na tũkĩmĩtwara thĩ nĩgetha twĩkĩre rami andũ tondũ matarĩgieka nĩ mekagĩra tũciwa tũnini mũno tũbebe tũnini ũgakora thaa nginya ũmũthĩ thĩna ũkorwo Githurai nĩ mũingĩ nĩ ciwa kũhinga thutha wa thikũ igĩrĩ ciwa nĩ hingire tondũ mekĩte tũmĩbebe tũnini no thaa ici nĩ twarĩ tũgĩcokagĩra na andũ a ciwa me ground na nĩ mathi magĩkagĩra ciwa kũrĩa gũtarĩ ciwa na kũrĩa gwekĩrĩtwo nĩ mathi magĩcokagĩra ũguo nĩ ndĩrandiri na bara njĩrĩ andũ budget ya Nairobi MC aheagwo budget project ĩmwe mwaka na niĩ mwaka wakwa wa mbere ũcio wathirire ndathondekire bara yo mwaka ũyũ thaa ici wiki ĩno rĩu tũrambia ũmũthĩ
wiki ĩno ĩrambĩrĩria ira nĩ tũrathiĩ ground kũthondeka ningĩ bara ya kũrĩa rũri ya Masai tũmĩkĩre rami next year naguo twĩke ũndũ ũngĩ ũguo koguo plan cia mwaka ũyũ nĩ barabara ĩyo price ya mwaka ũyũ nĩ barabara ĩyo no nĩ governor nĩ arandeithirie anyongerera barabara ĩngĩ ĩretwo Shiro Road na tũkũmĩthondeka mwaka ũyũ. Haya Wambugu wa Linquest Insurance arajĩra kama ũgeithie mũrata wakwa Mwangi Kawaithĩra nĩ araruta wĩra mwega his humble na njĩrĩrio harĩa thĩ great leader from chairman Sokola Mawe. Na yeye usikiza watu wajiriria kule thoko ni da chairman wa ku thoko na actually ndari vice chairman no ri ku thoko ni ndathurwo ni guteithia andu ni tondu wa kumoithia ibande kumaithia birth certificate kumatwara ciana cukuru kumagurira ciana cia uniform oguo actually ni ona ngithurwo ri ndiari na wira ati ngiuga niguo wira wakwa ndarutaga ni ndateithia community oguo Kawaithĩra we mundu uthikagiriria ground oguo tigata guthikiriria ni ngoragwo ground throughout okay dikire na ndi ndahoti wa kugura ngari no yandu mona MCA ni mabesa ni wani niguo ndeciragia guingira njake gwakwa ngure ngari mentality yo niyo nginya muikia waku akorwo nayo no nginya muthi ona waka ku ndie ndaka ngari ndie ndagura no ani andu ni kiona MCA athura gwakora na MCA athura ita riu tondu wa mentality o ni egutuhe mawira MCA ndandikanaga kengwire ma ona MP ndandikanaga ni wothe opportunity wa thirikari getho opportunity wa county ngera andu ihuria iwira ndumusukumire na nie ndacokire ngai ngatho for the first time Githurai na ndiketa turacemania nao Saturday turarianira hamwe na arĩa mandĩkĩtwo nĩ county ya Nairobi kuma arĩa ndaingĩrire twina anake 26 gutire kuoneka uguo kwandĩkagwo erĩ ũmwe ũkaga no this time kwina andu 26 mautera mandĩkĩtwo nĩ county tukirikia ni kurikia turarikia turarikia ni nyata ni mathaa ũrĩa mathire itakiendagire na haha ngeithĩta milioni ni tugoka harĩ cio nicio tũkũrithia nacio ground ĩro igate yarora ũhoro wa president na deputy president kajuga it's unfortunate ati no tuone gayukano kana kwa kuiguithania wa president na deputy wake in 2 years. Very unfortunate tondu ona ĩrĩa yakuire na ihenya na tugite na ihenya ni ya Uhuru na yakuire tamu yake ĩrĩ mena Ruto no ĩno ya president witũ na deputy aikorwo wiho tondu we never know reke tuge siasa ni muthako ona muone uga twageria kumwenja huko ni arema tugwika atia nigetha ndikano anyita siasa ni mithako koguo ithuĩ tũtikiũĩ wega no aikorwo kwĩna ngucanio kana kaũndũ gatarathi wega gatagatĩ ka president na deputy no tũkorwo tũrĩte mũno twĩta bũrũri na twĩta rũrĩrĩ no tũkorwo tũthiĩte njĩra ĩrĩa tagĩrĩire na niĩ no hoye mĩaka 3 nĩ mĩingĩ ĩyo ĩtigarĩte tũthiĩ gĩthurano kĩnene mĩaka 3 aikorwo hena ũrĩa tũngĩthondeka tũthondekei na gĩkũyũ gitũ mĩaka 3 nĩ mĩingĩ tũnyitanei ma tũtigetikĩre gũtigana tũtigetikĩre kũrekania tondu reke ngwire ino thirikari thindu igua nĩ ndoreti nginya karejini ni maokera magogoti kwa ndamano thindu igua elders ni magogoti mundu kuruta Ruto mweterere nginya ndio kana nyita he andu akinyaga tukawakina region na region na uria ringi tukurite gikuyu tungia kunyitanira aha thaici na ithuĩ ko tũtibatara ũndũ mũnene tukinye 50+1 toya mwena ukanda mwena uyu nitũgũikara bũrũri-inĩ na twathane wega na nĩ moĩ ũguo nao na nĩkĩo tũrageria kũgayũkanio thengio rĩu ngwenda uge ũndũ ũrĩa itakũrĩtie warĩrie andũ aku ũmere ũrĩa ũkwenda Kawaithĩra ndagĩka ici 2 kana 3 icio rĩu nĩ ciaku arĩria andũ aku ũmere ũrĩa ũrenda thengio ndarigwo ngombe tondũ guga atoka kwaria ũhoro wa masaka na tũkĩrĩkia no nyende kwĩra andũ a Githurai ni MCA wa no ndimwendete na Githurai ni andu othe ona tondu Githurai tugutagira ukoraga andu ya maikara 44 mautagira 45 ara maikara 45 mautagira 44 turi amwe bururi witu ni umwe wa Githurai tuthondeke tuige thayu thaici ndenda gucokia ngatho tondu biacara cicokereirie andu ni maronire ti uria kuratuikaga gutiri na gikuire rikanaga andu maute biacara aria mauma kuria mauma kugera indo cia thoko muthenya moke magire aria moka kuruta biacara cia Githurai muthenya moke marute matare na guoya na Githurai ni tukuruta wira na nie DMC onye ngumitigirira ndamuteithia kwagiriire na ndaruta wira uria kwagiriire miaka 5 niguo tukahura siasa na wale riu marakihura siasa kana mangenda kuhura siasa no nyende kumuhoya mutikahure siasa ya mai tigana ina tondu no kirumu kunyitwo nikio mwangirira horo wa mai gutuma andu mahinge mai na mathukie miberethi ri ti wega ke twike siasa cia thayu
tweke siasa ciena urumwe tuteithie andu aitu na haria nie ndone uteithio ndi murihagira na ndi ground twina inyue haria hena gathina tukaraniria na nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na Ngai mwene gũtũrathima. Ngai geithie family yakwa, my wife etagwo Jacqueline Wambui. Ndĩ baba wa ciana 4. Ndakwĩra ũcio ũmwe magĩthire ira cukuru wa form 4 wa class 8 wa grade 3 na rĩu wa mũico last but not least nĩ Kawaithĩra kĩrĩ na rĩu kena mĩeri 2 rĩu. Koguo ndamageithia na ndageithia andũ a Githurai othe. Andũ a Githurai rĩu ndiuga marũgamĩrĩrwo nũ marura John Mpesa kenjuge othe kenjuge to ndamadanga kuweta maritwa he mundu kunjari na mugweta na mashabiki mothe to ni ndwita ndi shabiki wa radio wa TV kumate hadi ndama group ni cia mashabiki othe ndamageithia kirima akigamba njogu othiru inyuothe geitheka yogo muhana Ibrahim. Asante. Thengio muno, thengio makiria Kawaithĩra wacoka Githurai mere ntumendete ni andu aitu ni tani ni aratakwa muno nguria ngwitukira uguo ngiria kahutiro tucamanagia nao na tugacira tukaria maundu matiganite uguo ona ndira gucokeria ngatho niguo ndakwandikire message tugite MCA ikira kama unonyenda ukacoya ino ukinjira uka ona utanjui na hiyo ni koroja ngiria mwe ya kurathime thaisi no jae kindu ngikuhe no toko no nditonga indo cie moko na gikuyu kiugaga atiriri gutire munini mukia nindo niguo tho ciethagwo twethe indo na thayu twethe indo na wendani na gucayanira na toguo oiga ri nyumba iki atia nyumba yendane njitikiria kaundu kamwe njaririe yuthi itu ya Githurai ona ti yuthi itu ya Githurai yuthi ya Kenya mama ona tuwikaga maandamano okorwo ni wenda Ngai akurathime ugie family njega ugie wira mwega ciana ciaku ikahika na ihikane cikorwo na mawira mega tukaia kindu kiene na ndugathukia kindu kiene utigana na indo ciene to mundu ucio maithori macio megutura makuma thutha wagwa gikuo kiuru kana wae gukona muturire mwega tutige kuia indo ciene tutige guthukia indo ciene tondu ti wega. Asante thegi muno mutongoria MCA Mwangi Kawaithĩra kuma kuria Githurai reke tukinyie hau nigetha njoroge wa githĩnjio kia kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 megũkorwo na mũtaarani ũgwĩtwo Dr. Paul Kibicho QBE HSC ndikana na watuire kwa ajibu ni njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti tagũkũ kuma guo. Somebody remarked that they'd rather be suffering from any other condition other than what she had seen on my face. We are loud, proud, and uncovered. And we are united by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o matari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngai no tuaga matua haria rugano rukwambiriria na haria rukurikira he maundu tutararikitie na nikio twacoka kiambiriria haria turambiriirie. igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia
maithori ma ciari. Undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro, no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria. Noro mukinyirio hau guko kura ukite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi na sukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutwika na muthuri uri na mahiti. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku, na waria me wathe metikitie no marute wira taria matari na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mo kuhota. Ihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute na nja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aikiaga gukugoca niki Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku wambarare. Hosana gutabrokia mwihoko na gikeno. O muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. Ihinda ria kiambiriria kiru. 1 2 3 4 na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe. Ageni aitu ndamugeithia muriega. No ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we. Tariu no atuonie movement ya blood circulation. Ukoretwo githii na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo ni itwaranaga muno. Joint yothe mwiri-ini waku ni important muno. Maundu maya ni megie mirire miega, kunogora miri itu, ona mawira maku maria we ukoretwo gituhe moria tabarira ya nduria ndagitari iraguteithia. Mwambiririo nginya gatano tukoragwo nawe thinacira cia hwaini nginya thaa 1 tugacoka tugaucokera tabarira eno nigetha we ugie na kirira gikindiriku kiegemaine na ugima mwega waku wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Kinya ciana miciini yaire atumia ni morire mabe matererie nyamu eno igwitwo njohi. Andu aitu kwina mbu matura-ini na ngui miciini itu mathina ni maingihire muno. Oko ndi na wira ndio kana he undu ungitaithika. Ciana citu kuohanda citakinyetie miaka, mirimo ya meciria, biashara citu kuhotoma, customers ni makura kana matige guka kugura, na njuragano thiini wa micii itu maya mothe magatuhinyiriria. No tukuga atiriri, ukai tuikare thi nigetha twaranirie. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani ni njui mucii ni waku ukanjihokera ndi urore. wirorere rugano rwa gugucanjamura rwigie mutumia utari mwiyendo, muthingi wa family, mai maku mutumia ngatha no maitho-ini ma family. We uma nyumba yakwa. Anupama o haha mitambo-ini ya Inoro TV. Samirwo ni mwago niguo kuga wadanduku na miago ya kweheja ngoro utari waigua. Urajigiria kigenyo gitari giakwa niki? No way. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura Ndothi ukiria gaka ati ararorera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari. Yojo
ndukahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inooro TV. Wĩharĩrie gũthũngũtha na nyĩmbo cia kĩrĩu tabarĩra-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Mwĩgangaro. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Show ya magegania nĩ ũkĩonire DJ Smiles. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Ngaro wega mũno thĩinĩ wa social media. Kuma Mondays. Trust the process. It is a matter of time. Mundu athiaga akurite kahora. Kwĩitorora na nyambro wa Kabũĩ. Agiuka gwakwa rĩ okĩte naki. Ciana nĩ cia mũtumia ni ndakuire mwana ũcio mĩeri 9. Wa gatano nĩ Fashion Friday kũrĩa tũkũrehagĩra mĩhumbĩre ya ũndũire na ya kĩrĩu. Hau nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra mũcibi. Mwĩgangaro show ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtigia nĩ o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana o harĩa hothe ũraturera gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja wa bũrũri o kũrĩa guothe na njĩra yothe tũnyitaga nayo nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Rĩu mũthenya twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa thaa ici kũhana ũũ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa. Tũrathomithio kĩndũ ta financial literacy tondũ no tũrĩgĩbatara kĩndũ mũhuko ona kwĩna mĩgomo kana gũtarĩ mũndũ no arĩbatara kĩndũ mũhuko. Tũgerie kũrora nĩ atĩa mũndũ angĩka hĩndĩ ĩno kwĩ kũũru rĩ tondũ kwĩragwo irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati twagĩrĩire gwĩka atĩa. Ndenjarĩtie mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna nĩ my colleague wa kũrĩa mwena ũngĩ wa Inooro FM etagwo Dr. Paul Kibicho kana professor. Tũkũrĩa maũndũ maingĩ ũkorwo na kĩũria ũngĩenda kũmenya kana ũrĩa ũngĩenda gwĩka thaa ici kana thaa ici kũhana ũguo mũndũ ekaga atĩa. Ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ SMS nĩ 22488. Nyambe ndĩmũgeithie professor kũhana atĩa. Kwa mũno bwana Githurai. Good to see you. Good to see you. Ndio niĩ ngĩũkaga ũtukũ nayo gayũka mũthenya. We wa andũ a ũtukũ. Ithuĩ tũrĩ na okitano. Okitano wanjĩria nĩ nyamũ iria cionaga ũtukũ. Cionaga ũtukũ. Rĩu twagĩtwo mũthenya ciagĩcemania mũthenya na ũtukũ. Agacokia ngatho nĩ gũkĩ invite na tũkĩre mwĩroreri aikare hau na karamu na karatathi tũgĩthome maũndũ megiĩ thũgũrĩ na biacara. Na no tũkũngia nginya maũndũ ma thirikari ũrĩa ĩreka mamwe tondũ warĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kibicho. Ndĩgwa thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ tũrathũkũma ciringi 2 na thumuni kana 2.6 trillion no tũrenda kũhũthĩra 3 something trillion. Mũndũ no ahote ku budget mũndũ no ahote kũhũthĩra kĩrĩa atarĩ no ahote ku budget kĩndũ tarĩ kana mũndũ bagũcaria bio ka budget what should come first. Tutianjie hau no ekaga nĩ kũramba nyambe once again ngeithie mwĩroreri na wageithio nĩ Mr. Gathige no igwa nĩ njĩra kũgeithia. Gathige nĩwe CEO wa Olin Sacco na bodi yake manjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Reke nyambe ngwĩre Githurai nĩ ũndũ ũmwe ũnduraga ngoro-inĩ yakwa ta mũthomi tondũ harĩa harĩ ũrimũ nĩ heheririo Ngai akĩheo menyo na mandĩko mauga ndarĩ mwana ndeciragia ta mwana. Githurai ĩkorwo yaga ciringi 2 mwisho wa mweri rĩ ndũngĩ budget ra ciringi 4 tondũ kuga nĩ wa budget more gũkĩra kĩrĩa wonaga rĩ nĩ kuga gũtũra mathirĩ-inĩ na Biblia ĩkauga mũkombi nĩ ngombo ya mũkomberi. Koguo the best thing nĩ kuga living within your means nĩ kũria atĩrĩrĩ harĩ ciringi cigĩrĩ ndĩrona rĩ ngũbatara gũtũmĩra cigana na irio na nguo na thibitarĩ na kũrĩha bills na ndigie kĩndũ kĩa rũciũ. Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno na nyambe ngwĩre na nĩ ngwari ũguo thĩinĩ wa National Television gũtuĩka thirikari ĩra budget more budget na mbeca nyingĩ gũkĩra iria tuonaga nĩ kuga tũgũtũra mathirĩ-inĩ. Tereke njũrie no taraga thirikari tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa ĩrauga ĩgwĩka rĩ na kĩrĩa ĩrathũkũma rĩ citiratwarana. Rĩu tugo ndĩrakwĩra rĩu hena kĩndũ gĩtagwo hena thĩna mũnene mũno bwana Githurai na nĩ ngwenda kwĩra ona niĩ njũragia kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ Githurai niĩ ndathire cukuru na ngĩthoma na rĩrĩa ngũthomithia andũ ũhoro wa personal finance ndĩmeraga harĩ kĩndũ gĩtagwo budgeting mũndũ wĩtagwo Githurai nĩ kũria atĩrĩrĩ wambe ũrore kĩndũ gĩtagwo income stream nyonaga mbeca cigana and what is my expenditure mahũthĩro makwa mahana atĩa nĩgetha reke kĩndũ gĩtagwo ku appropriate kana gwĩkĩra mbeca kũrĩa kwagĩrĩire no ngĩona maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka na kĩrĩa wĩna kĩo itiratwarana rĩ wambagĩria kũria nete ngwĩka. Thirikari nayo na kana policies nyingĩ mũno makũhora kĩndũ gĩtagwo austerity measures no nĩ kuga maugaga na kanua gakari gakaona gakĩrehe hingo ya bunge getagwo kapasat gakorwo karĩ ka public relations exercise maumĩra hau mathiaga na fuel gasolas. Nĩ ngũrikana one day the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ finance minister akondi kũriganĩrwo mũno augĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga na ngari ya more than 3000cc na nĩkĩo moga magũre Passat nyoni ũmũthĩ nĩ minister ũrĩ kũthiaga na Passat they use fuel gasolas. Andũ aya mahetwo bodyguard makaheo gathĩti makaheo mahũa na tinjũkĩ magacoka makaheo officers ingĩ mamatungate at the expense ya kĩndũ gĩtagwo very shrinking
revenue generation mechanism. So they not na guone andũ nĩ andũ ka kũrũmĩrĩra principle tugaga atĩrĩrĩ gĩthĩnji na nĩ kwenda gũcokera ciugo cita mũthomi. The compass must always point to the north. Tũ kĩndũ gĩtagwo magnetic true north. Magnetic true north nĩ kuga atĩrĩrĩ ona arĩa mara advise president witũ na thirikari ĩrĩ kuo rĩ nĩ maramũhenia. We have 11 trillion Kenya shillings. Tau ndathoma ngathĩti ya Nation heading harĩa gũgĩtuĩka atĩ president nĩ akũball 1 trillion nĩgetha economy rani. Andũ maroragĩra finance bill nĩkĩ. Wa mbere njũrie kĩũria gĩkĩ. Gũthomete kinya handũ hangĩ na ngaigua handũ hangĩ atĩ kinya MPs nĩ makuongererwo mũcara na other government officers. What an irony. Ĩyo ĩtagwo paradox. That's what we call paradox. Paradox nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrĩ na ironda igĩrĩ haha na mwenda kuongerera ironda ingĩ igĩrĩ haha nĩ kũmũrathi. The best thing austerity measures yugaga o gĩthĩnji. Wako nĩ mũndũ wĩtagwo cabinet secretary aheo ngari ĩmwe na ngari ĩyo ĩkoragwo na itĩ mũgwanja akwa nĩ brando. Ngari cingĩ cia kumuma na thutha rĩ na mbere rĩ na gũtongoragio na kũnyuaga maguta na gũthiaga na nyamũ ĩngĩ metaga PDM rĩ ke mwarimu atarĩ mũndũ mwarimu atindaga kĩrathi agĩthomithia. I'm a lecturer by the way. Tony thomithagia rĩ ndiheagwo standing allowance na sitting allowance nĩ harĩ mũcara ũrĩa heagwo. So how special are these people? Maheagwo special income when we don't even have to generate enough money. Tũra control nĩ andũ arĩa matũhete mbeca. No twambe tuge atĩrĩrĩ ona andũ mũndũ renda kwandĩka wĩra gwa thirikari no oke na kĩndũ kĩa austerity measures ona kĩona tarĩ ĩra effectwo nĩ thirikari ona niĩ ngoiga atĩrĩrĩ nĩ tondũ kaingĩ andũ arĩa nyonaga magĩthurwo mathurano andũ arĩa mena mbia. Nĩ nyamũ no kore mũndũ agĩkinya level icio. Of course. Kaĩ ngwĩra gĩthĩnji. Na niĩ ngwĩraga ta mũthomi na nĩ ngenaga ngĩra mwathani thengio nĩ hau aginyithirie gĩthomo. Thomithagia andũ kĩndũ gĩtagwo basics tugaga going back to the basics. Basic rule number 1 ya finance ya personal finance globally nĩkĩo ndakwĩra we have what we call the magnetic true north. Ona gwakwa mũciĩ twambe tũke gwakwa mũciĩ gũtirĩ mwana ũtangĩenda gũthiaga na ngari kana ikarage rumu yake na maũndũ matiganĩte no ambaga kũria ndĩna mbeca cigana nĩ maũndũ marĩkũ agent ndũlaga njugaga ngauga we are overrepresented kwa mũhano. Tau ũngĩrora ũcoke ũrare nyambe nguoni ũndũ ũngĩ wakorwo nĩ mũndũ wĩtagwo ta governor rĩ twĩna MP agetia kĩndũ gĩtagwo fund yake ĩno ĩtagwo NGCDF nĩgetha atĩ gũtuĩke kũrĩ ũndũ arĩoneka ngũrie na ngũnjũragia kĩũria gĩkĩ thĩinĩ wa constitution itũ rĩ wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ? It is registration, representation and nĩ ya mũico nĩ ũrĩkũ? Oversight. Tajuria hata nyoni harĩa hekĩrwo ũhoro wa manage funds. So wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ? Governor should be given these funds a manage county not mbeca iria distributagwo to devolve corruption. Bũrũri ũyũ na kĩrĩa ũratũrĩa nĩ corruption mũndũ wĩtwo gĩthĩnji. Tũtibatire na gũthiĩ kĩrĩa president witũ angĩrekire na nĩguo ngwenda kuga haha na niĩ njugaga as an independent thinker and njugaga without apology what the president could have done one tikuongerera na magoti na twambe tuge haha ũraria wĩta mũtaaramu wa maũndũ you are an economist. I'm a financial consultant. Correct. Yes. Na nĩthomete na ngathomera university chartered mĩaka mĩingĩ tagwo Jomo Kenyatta University na ngathomera Nairobi University na ngathomera Mount Kenya University na ngathomera Kemu na ngathomera PCA University. Mimi nĩ ũngĩnengerwo ta ministry ya treasury ministry yake gena nĩ ũkũmĩrana karĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene ũrĩ hau gĩthĩnji. Haya ati ũrĩa ũngĩtara president. My advice to the president is this. What you do thomithagia taxation thĩinĩ wa Catholic Tagasa University. Thomithagia business law and taxation. What happens? Ndũthiaga na mbere na kũhinyĩrĩria mũndũ ũraruta igoti. Ũroraga mũndũ ũngĩ ũtararuta igoti nĩ ũrĩkũ. Na kwĩna mechanisms I wish ko thirikari iracaragia mbeca nyingĩ cia empower Kenya Revenue Authority na maandĩke andũ Fred rĩtige kwĩtwo Kenya Revenue Authority tũreragwo Kenya Revenue Service. Tondũ authority nĩ kuga nĩ gũthiĩ na gĩthũri. Marie na andũ ega tuongerere kĩndũ gĩtagwo tax base. Tax base nĩ kuga nĩ wa cast the net wide arĩa matararehage marehe mbeca ũcoke ũthinge irima rĩa corruption gĩthĩnji. Tondũ corruption tau ndaigire kwĩna kĩndũ gĩtagwo budgeted corruption. Harĩ kĩndũ thirikari no ĩbĩraga miserable na guo ũngĩmenyaga mũtũrĩre wakwa ndũrĩ hatĩka-inĩ. Ũkĩigua kĩndũ gĩtagwo atĩ lifestyle audit. That's a public relations statement. Lifestyle audit gĩthĩnji ndĩrona wĩna thimũ yaku ya goro mũno ndĩrona nĩ iPhone. Ĩno iPhone no twasimu nĩyo. Reke twasimu ndio ĩno ndi ciwe mũno ũndũ ikĩrĩ ogoro. No nĩ ndiandĩkĩtwo nĩ thirikari. I'm giving an example. Njoke ngũrie gĩthĩnji ũrathiĩ na ngari V8 ya milioni 35 wĩna iPhone ya ngiri igana rĩmwe rĩa ite kana ona milioni ĩmwe ũikaraga nyũmba ya milioni magana merĩ na mũcara waku nĩ ngiri 50. Where is the rationale? Explain to us. Like a 2-year-old boy. Like a 2-year-old boy. Tukirathi kĩgima kĩa nathari ũtũtarĩrie wega. Gĩthĩnji rĩu karamu gaka gĩthĩnji na sorry nĩ kapita wĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo kabieti nĩ governor 48 austerity measures karamu gaka gĩthĩnji nĩ ũkũrĩtwo ndũkonania opulence. I was warned in advance. No toka kiuma gake gũrĩtwo tene kana mĩaka 5-7. My daughter agĩũka na karamu ta gakari
ndibataire guikara thĩ na my daughter na my son ithe tuikare thĩ twambirie kũrania ciũria cia maũndũ mangĩ tambĩte kũmũria wa ngari karamu gaka ga ciringi 100 rĩ waruta kũ anjĩra nĩ kũgũragũra ndĩmũrie source of funds rĩ mbeca ici nĩgetha cioneke cia gũthiĩ kũgũra karamu gaka rĩ cio cimakũ agikunda kwata ku explain na rega menya mwana wako na ingira wici-inĩ so immediately as a responsible parent no nginya nginyere karamu gaka kaumako umothe githĩnji urakora mwana ka wari kare kumathoma nake university ena nyumba ya gorofa 40 a gorofa 20 25 na ndiye nathi na guthukuma ntuthukumaga na ndiye andu andikitwo wira na ndari handu andikitwo wira ndari na kiganda handu no mundu uroka magatuticha na ngari ici LX530 na iria ingi na Aston Martin na Lamborghini na Cadillac ukariga gwa kivishona na athire cukuru na tigwete yari kende mukigwa te miaka ino 30 tujuka na ndigacemania mbeca cia guthii na ngari njega ke ngai wako hanjikirire ndoroha so thirikari ikaga gutake responsibility na twaguo tugathurwo wakorwo mucara waku ni 1.2 million githenjire there must be a very strong relationship the assets you have vis-a-vis the income thirikari ndireka uguo na ya hariri tondu andu no marakiregana ni undu wa riri ndagitari na no gatukira uhoro wakuga what do you mean when you say living within our means uguo ni kuga atia living within our means githenji twina departments twina ministry of education andu gatidio gicigania kana basic kana high education tukamenya budget ya ministry of education ne billion for instance billion 50 if it is 50 billion twabe tuciikire haha nikio igwa kwamba kuma kindu itagwo budget policy statement ni kuga tuvataire maundu maya turavatara mbeca ici ciga no nigetha ikinyanirie various state departments mugacoka mugaikara thi mukoria against an income of how much so turona billion turona 2.7 trillion no budget yoka 3.6 trillion so ne area iriko itari so critical igieterera economy ka improve na how do you improve economy do improve economy na kuongerera magoti when you increase taxes you set away the investors hana nyamita kwa FDI nyomewe foreign direct investors so the moment you increase the tax regime adone kora moraga mathi kora kuri favorable mora ni kuga atia nduthiaga kuhinga iganda cia you don't close people's factories kiria weka no ku make sure no agena mechanisms njega na makaharmonize na thirikari matho ma thirikari nigetha ndacio makarengagwo magoti makarihaga taxes thĩinĩ wa Kenya Revenue Authority na magatuĩka andũ accountable and ona itakwamba guthie maundu macio mangi motheri ni kwamba kwĩuria atĩrĩ gĩthĩnji ici twari ici trillion igire na magana mugwanja ri ciothe ni irathi for the intended use tondu thina wa Kenya runa urona thiku cikinya MP agura ngari na akanyumba roka gutuinera arathie TikTok gutuinera agura thara roka gutuinera netige gutuinera ni ciake mbeca na family yake nyekare nacio na ngwiraga mbeca itiendaga inegene na simba mwenda kimia die munanyama ona ithene tuli citu tugikomaga gwitu na tugatwarithia ngari citu so the problem is this githenji bururi uyu ni turathoma hari mundu witagwo auditor general na ni ndakaraga muno nie ni kuona ati tuheagwo figures ni auditor general ici ni irorire we have no prosecutorial power zero timanya makumathita the relevant bodies must do that not go kuragithia na mbere haya doctor no angania muno ni mwagithia ni muthuri wa ya dinameta kumi understand haya ajira atiriri business yangu haileti faida saa zingine narudi kwa mfuko kulipa nyumba naomba unisaidie thank you muno rucio niguo ngwenda gatwaria tandurari oro akora matotonga na menya wajira atiriri uri ora mataka gwaku muci no gwo bururi uragirie kura mato thejite kegwira nijue ni ugutheka na ugwira even in advance nijue ni ugutheka mwalimu wa mathabu ni agucorera gacako haha andika radius ni 7 centimeters akwira calculate the area of a circle formula remainaga the same pi r ona angiandika haha at radius ni 100 billion centimeters the formula does not change live within your means kana ni mucie kana ni bũrũri kana ni thĩ yothe coming to that joke ni mundu joke gwire kindu kigithenji kihuthu muno ndukubatara kuraga icicio cia worth tons and tons thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa tũthomithĩtie university na joke iria mathomithirie ngatho tubatara kuya ka portion ga gĩcicio tukamenya karaune itagwo variability no tuka apply across the entire gĩcicio so on the same formula tutumagira gwitu mucie orejekaga gwakwa muciiri no gutubatire wikana guku kungi tondu waheo mucara gĩthĩnji na wandikwa kwa ni guthomithia kairitu karia gaku ni ukuriha maguta the same thing so living within our means ne kuga twebe turore how ma tutikufatira gukomba higo ya president Kibaki twakombire cigana very good question twakombire cigana ni turona infrastructure cia Kibaki can we see the thirikari ni kombete mbeca cigana kumeoka wathanine akone thomagira matha naguo ni marenda gukomba another 1 trillion so how much so kera muthuri ucio tondu ucio ne uria kiuria kiambata muno nyambe ngwire bwana githinji ungikona ugithie na uguo niguo thirikari itu ireka na nyambe ngukucio tondu nyu ni uri tonge muno githinji genuine ri ungikona urakomba mbeca uri he mishara you are a complete perfect example of a failure the moment and I repeat the moment you borrow money to
pay recurrent expenditure etagwo recurrent expenditure umenye you na that's how Kenya is na biashara kugweragwa na gutiri undu uri thoni murahe MPs mushahara minene muno thini wa thi na nyumu kombire muno uthiaga kuhoya na guoko ukiorehe mishahara kugo mundu ragomba mbia ajire njikiria ngiri kubigithejie ningo hingiro kanyumba gako ga biashara ucio mundu by the way by all standards mundu ucio batire niko kwira maundu maria twikaga kende mutarie kende muthomithie ke biashara abeteithie urajira ni nginya aracoka muko go fund biashara na bwana wabe uria niki kiratuma biashara yaku yage guthondekera faida uria mundu ambaga gwika ni 1 wambaga kuria ni wagura karamu gaka ciringi 50 wakendia ciringi 70 wabe umenye ciringi 50 warikia kwendia ciambe ikoro ire hau tondu kiu nikio gikuigite biashara-ini undu mathomithie basics thomithagia mathabu maya ngakena muno ndakwira ugithiji karamu gaka wakagura ciringi 50 no akendia ciringi 70 so 70 itagwo gross profit niko gross profit ni kuwa wathondeka kibau no within kibau gikiri hari mishahara uririha hari mayo uririha hari thitima riu wona weheria expenditure icio ri kiria gitigaraga giaku ringi ciringi 5 ri iyo niyo etagwo net profit so the moment wendia karamu gaka ciringi 50 wariganirwo ati karamu gaka ni ukabatara gucokia stock yaku tura mutungi nigetha biashara yaku ithii na mbere kugo ndikuonania uratumira ni uraga gwika mathabu makumenya kiria uraingiria na kiria urabatara nigetha ukorwo na kiria urutaga biashara-ini yaku so mundu andaga ku address maundu mere wa mbere wina muici ono tutaga na githunguru thiini wa Kenya corruption tono ungiona business igikora ikiaga gukuhe mbeca ri no ukorwo ndwagikire mathabu make nditagwo kiria buying price and selling price hari buying price na selling price na katagati wa buying price na selling price iyo ni twitaga profit ndakwetagwo gross profit wacoka waruta mathabu maria mangi uhota nigetha biashara yaku ira nigetwo net profit riu ungiona uratumira net profit ugubatie gutumira ciringi 5 uratumira 7 ri wina gathina na business yaku ni guthire rathira riu mundu mwegebaga gwiko wambe rore kuria kuri na kindu tagwo leakages thini wa biashara taru aratu atire tuge atiriri wajira gross profit yaikoro gross profit ri iroka yakava maundu mothe na nduke ndwaikia muhuko bado no hathara biashara yothe ri kwambiririo ri hari kindu gitagwo BEP break even point break even point nigetha biashara yaku ikamenyeka na ituike popular ri hari maundu maria mundu araukona mbeca kando cia kwamba kumenya ku understand thoko nigetha ru akinya period ya uku breakaga even ri going beyond that no mundu abagira guthondeka faida no atuika established no amenyeka ni matumagira those who patronize your services ru kuma no mundu abagira gwika mathabu no ngiona ati biashara yaku uracoka muhuko kame service ri in fact ni kwiuraga urathi ukerenga kiara kia mbere kiara giake ni guthira urathi guthira ru mundu mugi nyambe thie na haria mwisho itagwo harvesting the business ku harvest business na ukinya gukona ni guthumburire muno no ndira guthumbura tondu business ti njega niwe muhuri biashara njumuru bururi wa Kenya ni mutongu muno tutibatie gukorwo tugikomba ni aria makoragwo manegeretwo dockets cia korani bururi makoragwo mena thina so nake muhuri wa biashara no thina ti biashara yake nyambe yurie wa mbere andikite andu a muthemba uriku tukeru handu habata muno githinji mundu ucio ni atwe discussion njega muno number 1 angikorwo wandikite andu matari accountable na andu matari honest na andu matari sincere ni mari kuiyaga kugo by the end of the day faida thondekaga ni kurerora na ti guteithia business kana kumi expand hau ni jwe ni wanyita so twambe twario kindu itagwo professional competence wandikite that's the first question niga no hete wira yes kogo wajira atirira ikorwo taru nyandikite andu marakorwo kira turathukuma maracoka magagikuwa maraiya biashara ri niguthina we uri mundu mwega as a person no business yaku ri nake mundu mwegekaga atia to wambagiria kuona mathina macio ni maroka ri ucikagira nyama citagwo mechanisms control mechanism na bwan andu ambe mahitukie integrity test akwana ya akono ire githumwo ri guka niro figo tutumaga uici waku uthire geographical movement does not alter the DNA of a thief muici agithamio Kenya agithamio Nairobi ya transfer yatwarwo Mandera akoragwo ari muici no ekuiona ku akiri muici mundu wothe wanagia naga sport akwa na kona ine corrupt deal acio nio mara kaine kega kogo muici ni muici it doesn't matter kuria ari kana wira uri araruta gutira makania you put control mechanisms nigetha wambe menye so integrity na professional competence na skills cia andu mararuta wira the other thing that you must ask yourself hihi ni uri mushara waku andu a biashara ingi matirehaga mushara wabe menye ugu ku matuma mecirege mbeca cigira cash till ni ciao ciothe ti ciaku ciothe mbeca icio onaga cire nyingi hauri ni ile sustainaga business yaku so na yata bururi twa wa Kenya ri twa taxes citu ri twa ci allocate ri ithiaga ku hari kindu gitagwo economic order quantity gitumiki ya mundu uri ngiahinge biashara yake gitumiki ngidara guthio o hari mundu uri no korwo gurite indo nyingi cia mbeca nyingi no it dry uniform one ya guri no ore uniform onyite ha no ore ira good ha ne gwenda githe Ndegia biashara ni kwira meiraga ti kwiro wiragwo ni biashara niwe kwiraga demand
your shop or your service provision must be demand driven. Nigetha ukamenyaga niki ngurehe thiini wa nduka yakwa kira kiri na demand. Tondu kiu nikio gikuheaga mbeca. Ni uria ndironire. Yes. Kuringana na uguo kuragire mirurungano ino ya uhoro wa finance bill ri. Ni thirikari rokite na document ikiga turenda tumuruhurire mbeca iria twangana cia tuguciuthira ndatago gukinya handu akenya makoragia atiri murenda gwikirwa atia niki priority kianyu ni atia murenda mbeca igacoka igakirwa atiri murenda wi na mbeca twina cio nici. In fact take a good horror public participation. Yes. Which is actually enshrined in our constitution. Yeah. What the Kenya county government igeka budget never try ukona public participation nigetha makoria maundu in order of priority vis-a-vis the available resources. Correct. Githiji gwira ndu ona na aciari mandekere ndikorwo ciana ciaku ithatũ nduhũnĩtie na mũtimia o mwaka nĩ ũramuhira ihu ũgire kĩrimũ no hikana wanyita ndiko hena ciana ithatũ itarahũna ona ihe imwe itire na thurua irathiĩ kanja gũhone njogo Kogo terekesho ke teterithie wega ati guikara within my means re guikara within my means ni kwamba kurora ni gutigirira atiri taru thirikari itu rende giko kihũthĩra mbia ciothe tiga gukomba yagiko nginya kiiga kindu ena kinya etagwo thiini wa ithuĩ tukoragwo mabiacara-inĩ ri hari kindu gitagwo retained earnings hari mbeca iria ũbataire gũtigia na mbeca ici taru na mabengi maya manene ni mega muno mabengi ni matubataire guthoma kinya na bengi na kengũrie githĩnji in the same economic environment ni turathoma a certain bank made 21 billion shillings profit havia profit ukathomere ngi nikiratuma the same environment ila tu operate from financial institutions are making profit but the government is making mathafu matiraigirana reke ngwira hari kindu gitagwo thiini wa bengi hari kindu maroraga gitagwo ona makihana dividend day ni matigagia kindu gitagwo retained earnings tondu retained earnings ciugaga no guke problem ya system so matikufata guthi gwitia shareholders mbeca ingi macokaga thiini wa retained na government ifadhi kuona kitendo government reserve. The reserve. The Central Bank of Kenya must have reserves. Kugo na njira nguhe kigotinda ugithomithia no kanyandikira message every day in the morning. Itagwo frugality. Kana frugal. You know, let me frugal. How thirikari ino atiriri how can it be frugal? Wabere githĩji na frugal ni kuga atĩ nĩ ũndũ wa mwezi rĩrĩ ratirere kũrĩa gĩcagi. Kigo frugal. Nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ kwenda gũikara na wari ũtarĩ waku. Wikara maisha matari maku. In fact andu ingi Kenya ni cosmetic ni kwenda itagwo showbiz. Urona mundu athirira ro yaroni getha a surprise githĩji kana surprise governor 48 alaikora murago wa milioni 3 na ni roni no net yake ni ngiri 41 kuko na ngari yake tawa wa maguto thiaga wakitie no nyu murona na ngari kinene no tawa ni ureka atia ani athia nayo hare hena andu guko ngigutara andu akamitiga nyumba gathi na uba na njoke ngwire aka is a depreciating asset thirikari ibatie gukorwo ikiuria atiriri nigetha tuke horo wa frugality ni njira iriku tuguteithia na to housing kwandika ati andu horo wa thimiti na muthanga to housing ni njira iriku tugwika cio te gu create more opportunities cia andu aitu metagwo Gen Z nigetha magena matuike absorbed ni kurehe many companies na kurehe kambuni nyingi thiini wa bururi uyu witu mambe magena nyamu etagwo tax holiday ni kwamba kwira ukaimurutera guku gwitu tutakwamba kum subject to what we call magoti mea tukaragwo na mambo aingi muno nigetha wambe magucie ta EPZ export processing zone ino ndeha itengera thirifa ikoragwo andikite andu aingi muno itungigia na mauta macio thiini wa counties na kundu kuria kungi ona uguo marokaga na nyamu ici maretaga cia kiria cia guthondeka ICT hubs na andu ni cia bata muno no ni kubatara gutu yuria ni giki ni athandikia ni athanjoke kigo kiwe kia muco wa njuria thirikari yukaga na ideas ijaga muno no material structures magoka na weso fund ri irate andu aria mari mateithio ni weso fund ni marateithika na mati guteithika atia kubatie uko na andu mari na competencies na skills cigaine kota ku manage that particular fund nigetha andu aria mandika mage na control na measures na kuroga progress monitoring and evaluation. Number 2 ni athanjoke wa frugality ino thirikari itu mundu gwitwo githĩji na njugi uguo with a lot of respect ni riri makinya maguta-inĩ ara makinyaga maguta-inĩ ri matirikanaga ni kuhutagwo niki gutuma urehe mundu mucara wa milioni 1 coke umuhe standing allowance macoke mathie kunyama citagwo ati benchmarking makuma ha magathie Dubai ukona ta timu ya judiciary ni yathie Dubai ati benchmarking magatumira mbeca o iria marauga matiriri magacitumira twathie thiini wa kindu gitagwo uitangi wa mbeca ni turake wona guku njari so ni goikara maisha matari manyu makibandwo ni kindu gitagwo debt funded budget. A debt funded budget ireha kindu gitagwo stress ikareha kindu gitagwo pressure na igatuma andu mage kuiguana so no ginya turan all in all goikara within our means kuga kiria twina kio muthenya wa muthe githĩji tuikare thi na tweheria andu aria matateithĩtie thirikari twambe tuge uguo
maundu maya mothe marathuka twina andu athomu tondu mathaa maitũ nĩ gũthira marathira na nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga tondũ we kwanja nĩ ũkaga ta beta very kana mwĩrore rĩu colleague witũ rĩu tirĩrĩa wokaga wĩ mũgeni not a guest rĩu ndirakwona wĩ mũgeni niĩ njũkaga every Sunday kũrĩ program yetagwo kũrĩ ũndũ nahe every Sunday kuma thaa 4 kinya thaa 6 na tũragia maũndũ manene mũno ũtukũ every Sunday tau Sunday tũragia maũndũ manene mũno ma gũteithia andũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ arĩa mahotanĩte matathiaga makiugaga nayo thirikari ĩno nĩ kũbatara kũmenya akorwo gĩthiĩ njugaga ũũ o ta ũrĩa gũtakoragwo na corruption thĩinĩ wa gũteng'era ta gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũreplace Eliud Kipchoge kwa mũhano tondũ ateng'eraga na magũrũ make reke tũrehe professionals thĩinĩ wa thirikari we have no shortage of bright brilliant men and women of tandem and decorum, charismatic leaders, pragmatic leaders, and well endowed in terms of central nervous system. Magitana allowed this economy. Kama nduge toria murata gwe tondu niwe Sunday mukaga inyueri kuria FM mugatiganira tamuriki ure ni mathama kwa ni mathira. Ndio akoragwo mundu frugal. Ni frugal. In fact uko ndongere frugal. Professor Paul Kibicho, PhD, QB, HSC, AJEP, IT, QC, frugal nire yaku. Kana atia. Tikuru munene. Watu yo horo muno. No he mundu ranjuria atiri kama unande nguriria giki. Tathoma nigetha ndikairo ni ndatho. Bashigana. Kikia mbere fio. Hello. Etagwo Kafurate kuma Kirinyaga. Hello. Hello, good morning. Look, you get hello, good morning. Hello. Has Kibicho ever considered working for or with the government? Tini de appointaga nie de ho na CV yakwa ne de meheani. No na Kenya ni marona. Ni magi ndingehwera ne thirikari kama uno ndute. I have the capacity, I have the prerequisite qualifications which are even beyond what's currently in the marketplace so I can serve the government at any time. Turekeria kama bada maitire madire ndu atafarira yake. Thengi muno ndu agutikira. Bada kiuria kwa ri kinyata ikaigwo wega. Bada maitire madire. Ni madha madira. Itikira tukira tugegwitaga ndagitari. Anytime. Tafarira yake muri ndiracokeria thutha kende tari kura gito njoro wa githĩ njiro ruga mite no ugago. Thengi muno tucemanie hwainĩ inoro hwainĩ na inoro thaa ithatũ. Frugality. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
muthenya wa gatano tariki 5 wa mugwanja mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Samuel Bogua, CEO Silverseed Properties, mena mũrũgamĩrĩri wa wendia Boniface Karuri, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Selfie na mujire muhiki ure wahika umuthi eku Toro wa maitu nie ndi haha riu ne ndoka ndakorana na kavia petengerete muno nake anu ndareigua ogwo ni kuga atia niki wewe sawa niki riu ehuna ta mundu auma kuona ghost kana mundu wanyitwa keia wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ukujite murimi wake nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ikorwo ikuru muno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mũmbaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nyuma gũcera matũra-inĩ na mĩciĩ na andũ aitũ marĩ na maũndũ. Njũragano cia andũ a nyũmba ĩmwe na othe wa moria kĩa gĩake nĩkĩoirwo nĩ mũndũ na gĩaka angĩmenya kĩhoto gĩake atĩa. Ũngĩ nĩ kũgũthwo agũthirwo nĩ ngari mĩtino-inĩ na ndarĩ arĩhwo. Ndakĩgũthirwo na ngiunĩka na ngĩonja mwena ũmwe kũgũrũ nĩ kwakuĩhire. Kĩhoto kĩa mũndũ kĩonekaga atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ thĩna wa watho. Niĩ rĩ ngakiumĩrĩra kũ? Njũrie thirikari ĩngĩoya ikinya rĩrĩkũ ũhoro wĩgiĩ ciana cia airĩtu. No maũndũ maya mothe rĩ no tũhote kũmethema angĩkorwo nĩ tũgũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto citũ, nĩ amu kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. 1 2 3 4 na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe. Ageni aitũ ndamugeithia mũrĩega. No nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we ta rĩu no atuonie movement ya blood circulation. Ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau ka mĩaka 9 tũkoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno. Joint yo yothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno. Maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩrĩ itũ, ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe morĩa tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ ĩragũteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ceceni ya Inooro TV.
rucine rungi rwega muthenya wa muthenya wa Tuesday muthenya wa iri thina wa tabarira itu ya kimuri ithagumia ritu muthenya wa mothe o professor we ni witikitie Ngai ingĩtĩkia ũngĩ koherethu mũgwanja 12 koherethu mũgwanja 12 ũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo ũgĩ na mbeca ũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ maya nĩ ũyũ atĩ ũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo nĩ kiugo kĩa Mwathani muthenya wa mũthĩ na ngakĩnyita ũgeni Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute. Karibu sana Prof. Thank you muno na thuti ucio nĩ mwega ucio wacemania na anake taũni na mũkũrania thuti ĩno nĩ yakuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ithe wa Gen Z na metĩkĩre bũrũri ũyũ ũikare ũguo ũikaire nĩgetha ngekĩra gathuti gaka itarĩ na guoya wa gũtunywo kana gũitĩrĩrio ndoro hau nĩho tũrĩ otherwise thank you muno nĩ kũnjĩta studio na ningĩ kũnjĩta na mũthuri mũrata wakwa twa mũnyui na tũgetirithania wega mĩario-inĩ ũyũ wahota kũndehere mũndũ ningĩ ũkona rĩu na mĩario nĩ yegire kuma no ndũngĩenia QC gũkorwo njĩkĩte ũguo ona niĩ ndwende harĩ hĩndĩ ũrarehaga harĩ hĩndĩ yarĩho no ti mwaka ũyũ acha no kahĩndĩ yake na nawe hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini ona warĩ o mũnini wĩ Gen Z ndonio mũkĩenda kũnjĩra atĩ ndiarĩ kuo 2010 na nĩ itindoraga katiba ngatwara makanitha-inĩ ndarera ona niĩ ndĩ ithe wa Gen Z no ũrĩa ndĩrekania atĩ niĩ ndiramera mathiĩ bara ndamera maikare mĩciĩ makĩhũgĩra kũhanda ningĩ ndĩna wakiri Charles Munyu wakiri karibu sana. Asante sana na nĩ thengio tũkenaga gũkũ ũguo Prof oiga tũkĩte tũgakũrania na nĩ wakĩgeithirio nĩ andũ a kũrĩa Kĩamba ward 5 Cianda Karũri Mũcatha Kĩamba na Kĩhara no ti ngeithi icio irerwo thikũ ici wero nĩ ũrageithio atĩ andũ acio no mende gũka kũgeithia anga nĩ irathiĩ ikoranwo ici nĩ ngeithia njega cia andũ a Kĩamba na of course Kiambu County tũrakĩaragĩrĩria nĩ ũkĩo tũrarĩrĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ya valuation he watho wa valuation ũragiĩte andũ mũno ngwĩciria twakĩona kahinda no tũrĩkĩhutia nĩguo tũkĩwalk na andũ aitũ kũrĩ arĩa marenda kwandamana no kũmwĩra kĩndũ oro kĩmwe mũkĩmenyera gwĩthũkia indo ciene tondũ he kaũndũ ũbatiĩ kũmwĩra ndona tondũ nĩ ngũkinyĩte o gatene wa mbere gũkĩrĩ na mbirarũ makĩrangĩrĩte matũra maya mũno mathingira wa iregi na tondũ maandamano marĩa merĩga indo ciene nĩ ciathũkirio rĩu no wega mũmenye nao andũ nĩ marangĩire indo ciao ona kũhingĩtwo nake mũndũ thĩinĩ nĩ kana no anyita tondũ rĩu gũtingĩtuĩka nake rĩngĩ mũndũ nĩ oka nĩ ũronire young businessmen arĩa mararĩkuo makiuga makĩrĩa makĩndũ birioni 3 niĩ mwene nĩ njũĩ andũ igana ona gwĩciria mathũkĩirio kĩndũ makĩrĩa ma birioni 1 indo ciao na ndari ũhoro wa andũ njũĩ na kwĩna ngĩ itoĩ koguo nĩ wega mũmenyero na mũkĩandamana indo ciene mũtigathũke nacio security organs na othe nayo mũkĩrangĩre indo ciene na ningĩ no wega gũkũririkania atĩ kĩhoto gĩaku harĩa gĩakinya niho kĩu kĩa mũndũ ũngĩ ũcio gĩakinya na mũno kũrĩ aciari ta ithuĩ kũrĩ ciana ici nini geria tu kwaria na mwana waku ndirĩ no ũhoti wa gũkwĩra ũrĩa ũngĩra mwana waku mũgĩe na conversation nake ũmwĩre kumĩra nĩ kuuga atĩa gũthiĩ kwandamana nĩ kuuga atĩa maũndũ mothe we nawe mwana nĩ wega hiũkĩre mũciari na harĩ kaũndũ ndamwĩrire ũgatiga namba ũngĩkorwo nĩ wanyitwo hena namba hihi ĩngĩhũrwo tu blood group yaku nĩ ĩrĩkũ nĩguo hihi ũngĩgĩa na watihio
na gutire na ihinda rĩa guthie kumenya ukoragwo wa blood group K hihi no kiheo thakame maundu matiganite gathimu aria maragithii no wega withie makirika kundi makioyaine na ningi no wega mwakirikia maundu maria maragika mwakiinuka tene kwiragwo mundu agathie akiyonaga ningi gukimenyerera no korwo muri oku na kwina andu angi mena tuhio koguo no wega na iguru hau utana kiuma muciiri ukihoe Ngai agutitie roho akwira wikare mucii kwa maitu guka na gwa thoguo ri to guikara ucio uma woni wa mwandiki na ta muciari wacio makirebara. Professor Peter Kagwanja 1 gite kia raira kiageire ko to kuratwe kona thirikari ndire iraneana maratathi make deadline ngayari ya mweri wena ithurano ni cia February next year. Leo gite kiu ikoretwo na maundu maingi muno tondu kiria kitamenyekaga ni strategy yakio ya ugetha na kiria giatumaga gethwo ni tondu tukiugite kahinda kangi ati gite kiria kiagirwo kuhe muthuri wa gitio tocio muthuri urutire wira bururi uyu witu wira mwingi muno na agatukinyia haria tukinyite na njira ya kumira democracy gitiari gya kumuhe giti atangithie kuhuroka kana gukoma tondu mundu ari gukinya miaka ihano no na we wigua mwiri waku no ambiria kurega gukira ithaa riria wokiraga ya thaa 9 thaa 10 tene getha wiharirie uthie wira ukona nikwenda gukinyia ginya thinacara wathi mucamanio ugeka ndikana wona mundu gwitu muthuri gwitu Mugabe ni mwe wari athuri ugi muno Africa ndi arari muoyo wathi eyu no gukoma no ni athikagiria komete na tiwe wiki no muthe Paul Biada hota gukinya ku Museveni ni athikagiria Museveni no akene acungaga ona bunge kana kiaria tondu miaka ti orenda odaka mundu aria ka vice president wake muthuri wale mukuru acungaga vio acungaga kangorota ucio ginya kangorota riu kiria tugukinya hau wakiuga gitikiu first and foremost even the choice was wrong. Was ucio niwe candidate uria wari mwega Kenya no kana